Kuga kwari undu umwe no kuhingia kwari undu ungi. Number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Kiraniro gia President William Ruto gia kunyihia namba ya atari thirikari-ini na nuthu riu ni karugano ga tene. Kuona handu ha kunyihia no kuongerera arongerera atari. Ona gutuika na nganja nini, matua maingi maria thirikari yake irakinyaniria muingi ugite matire na kiguni o giothe. Wa kumakania ni ati aingi aria maramurwo ta atari a president ni aria meheretio ituro-ini itiganite kumana na kuremwo ni wira kwiyatira a Kenya uhuthiri moru wa ofisi iguru wa itumi ingi. Wabici ya atari a president ikioneka atari irathambia aria maregetwo kungi, kiuria kia ukinyaniru wa matua mao gigikirirwo nganja. Amwe aria meheretio ituro-ini itiganite no makamurwo ta atari a president ni hamwe na Moses Kuria, Henry Rotich, Mahat Somane, Adams Oro na wa ica ikuhe ari Edward Kisiangani uria uratigire athombocania ndugu ya ministry yo kinyaniria na nyumba cia mohoro. Haya nio motaro mao marehokwo gutwarithia na mbere bururi. Iguru waguo kiuria gia kana atari aria President William Ruto aramura maramurwo ni uhoti wao wa wira kana hihi ni kuiganania ithabu riake ria uteti. Kuona mogaruruku maica ikuhi maronekire kuguna thiriti a mutongoria wa ODM Raila Odinga thiku nini tu thutha wa ngirimiti yao ya uiguano na President Ruto. Ona kiria kirararaka a Kenya ona makiria ni ati ona thengia wa gikundi kinene kia atari a President Ruto maundu maingi kwa muhiano thogora wa muturire, githomo na ugima wa mwiri mathiete na mbere na kwihiriria. Kiuria kinene ni kana thina uri hari atarani kana ni mutarwo. Iguru wa kuongererwo kwa atari na aria mishara yao na mahuthiro ni makiria ma bilioni 20 gwa thaici. President William Ruto arongereire honge ingi njeru mugwanja thirikari-ini yake. Mukenya agithie na mbere na kurituhirwo ni icoki ria magoti ona makiria ate kuona maciaro ma andu aria arariha. Ukite ona thengia wa kiraniro gia president gia kunyihia namba ya aruti a wira a thirikari. Handu-ini ha Inooro TV njetago Gitonga wa Wambui.